no riria mwatigwo inyuiki wacoka wainuka gwaku ni hindi wonaga uritu na tani ta kansera ni njugaga morning ithiaga for 2 years 2 years ciathira riu no aragio horo wa mundu ucio kenete to no ahonire riu ni unfortunately ngithi kuhona cia muthuri tondu aikwire 2023 cia mami iroka so oriria ndireciretie ni nguri place kironda kingi kiroka kia mami who was my best friend tondu thaa mugwanja ni ahuragira thimu in fact ni ndatigire wiki ino guikara ta diseti jetereire thimu ya mamu wanyu ya mami no nducio kanjikira kiundu itari ndaigua tondu you know muthuri na mutumia ni mendaine yes no gwicira haria hakuna mami gona umbilical cord bondi ria mwari ndingiigananio na ya mundu ona uriku riu ni ifiraga na ngona kweri mami ni athire ndikansera ni njuga mundu flood kana ecirie maundu ma mundu ucio na at least mami ari munene tani koguo twainuka my sister ora unumirire ni amuguragira nguo cia bata muno US and UK she told me thina nguo ici wikirage nyonage ta ndona mami no ni ndoi ni ciguthi kundituhira na ngorete ta ira korwo iri part of my healing to that ndangiyuka na kuu muciiri ndona ta mundu ucio atari hanene and I feel so good but Agnes when ndaigua ni ukiwiki emptiness kiu na tanie we ona no ko gatagati-ini me am the first born riu ndeciria ati andu aya nini mariuragia maundu na like I was telling a friend, I'm now a widow and a total orphan. I must continue and I must accept. Na Ngai ni akuhe ciana ingi kiundu ta kiu. Riu ona muciari kuria mukora mwiranite ta mami ari my prayer partner twarana riu tukahoera kina kwi hindi ndaugite ni ngwikira seeding kanitha wake tondu ari wa Mothers Union kanjira no ririkane haria so in fact aguruka na tondu andu aitu ni twendaine muno my siblings and their spouses tweranire twambe tutware mbeca icio iria ciatigara tuthie tuheane ciake the seeding nigetha tondu mami ndonaga thiini wa roho tondu gwaka kigongona ni kuga nikio kirikwaragiria riu ria ndiraiguire ni twarikia hau ngaigua ta mami auga good people good children na guoya no ni kwega aha ukenarua kwagirite biu guthithina ni kwanja ndaigua ati immunity no ireho iguru tondu rio ende grieving mundu aigua murwaru na ndui kuria murwaru I thank God koguo raigua mwenyo tumia ni moke na guku na ni waiganira hau na tamaka no uthiathirwo haya nene igurigitwo kana no njiganire no ni nene uraigua ata sofa no menye nduri murikirie kiu no kiambiriria ha ni kionjo no ni ndaigua ta nguikaikara ho babe wega na no igua ni gwekirwo ka eucalyptus kekuo karakiingira nginya maniuru na githuri gikaigua wega atumia moke haha ona thuri othe othe